Akiuga rĩu ona mbeca nĩ ikuongerereka kũrĩ arĩmi akĩrongoreria kũmarehera macini cia gwĩkĩra iria na makendia. Arĩmi a iria thaiti ya Pondago kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithia gĩkeno kĩao makĩamũkĩra kura njerũ cia kũiga iria kuma kũrĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ iria ikũhukia thĩna wa gũthũka kwa iria. Kũringana na arĩmi aya, hau kabere iria rĩrakoragwo rĩrĩ rĩingĩ na rĩmwe rĩgathũka magatigwo magĩtara hathara. Wega nĩ ũndũ nĩ mararĩha ona mbeca iria ciarĩirwo na ona ciathira nĩ tũgũcoka kũrĩhaga dividend nĩ ũndũ hau nĩho twĩkĩte atĩa nĩho twathiaga vision vision itũ yarĩ kĩ yarĩ hau ũguo mũkĩ inyuĩ arĩa marĩa mũrendia iria mũkorwo mũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria tweciragia ũrĩa tũkarĩhaga maciaro ma iria ritũ nĩ ũndũ angĩkorwo mũndũ nĩ arahota kwendia iria na akona mbeca rĩ ithuĩ tũbataire kwaga kuona rĩu nĩ ũndũ ũcio ndacokia ngatho. No rĩu mamũkĩrĩte kura cici, mũrigo ũyũ nĩ ũkũhũtha na ona mahote kũrogota iria rĩingĩ kuma kũrĩ arĩmi. Tũngĩheo indo icio tuothe irendeka, ndĩri ĩno nĩ gũkũra na tũhote kũrĩha arĩmi wega na tũhote gũthiĩ ũguo tũthiĩte wega. Koguo bodi yakwa nĩ tũhotete kũruta wĩra ũcio wothe na tũhota gũthiĩ hau tũthiĩte, na nĩkĩo ndĩri ĩyo ĩkũrĩte. Twĩna nginya store arĩa marahota kũgĩra irio nginya irio cia ng'ombe, nginya irio cia kũrĩa, ciothe nĩ tũrahota gwĩka maũndũ macio mothe. Minista wa Thaitĩ, Wonjoria na Iganda Cuthbert Mũnene Njerũ agĩtaria makinya marĩa matacũkĩtie ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na iria rĩao na njĩra ya kũheana coolers. Bodi itũ ĩtiratũtwarithia wega njoke ndume andũ makwa ma wabici moke mone atĩ mathabu nĩ mabĩtanithie matwarithĩtio ũguo. Niĩ ndĩkoragwo na ũndũ ũngĩ nĩ kwĩra andũ mwereke kando tũgĩe na andũ mangĩ marĩa megũrutĩra mũrĩmi wĩra. Ũguo nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ njĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũtumia aretete iria na gacuku, ĩna gacuku ũguo aretete atĩ kana arogoterwo kũrĩa gĩcagi ndakone o iria amenye ĩyo nĩ thigina ya mũrĩmi. Mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte ũnyitanĩri-inĩ na ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ marahotire kũrehera thothaitĩ ciothe cia arĩmi a iria coolers na rĩu megũkorwo magĩtigĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera gĩkĩro kĩa iria mbere ya mendetie. Wa mbere nĩ ndero nĩ mwendaga hema nĩ rĩrĩa mũrathiĩ na mĩcemanio. Nĩ sawa sawa? Chairman, I promise by next week Friday hema itakuja hapa na viti 100. Nĩ ndacoka ndero atĩ no mwende kura ĩngĩ. Gĩtarĩ akiuga mwaka ũkĩte o mũtongoria akonania wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ nĩguo athurwo, akiuga marĩa akinyanĩirie kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ maronekana nĩ makamũtetera. Mũrenda mũndũ akathiaga kwandĩkĩrwo marũa agacaini akendia kaunti atekũmenya kĩrĩa kĩandĩkwo bau igũrũ? Nĩguo mũkwenda? Itua nĩ rĩanyu, nĩ sawa sawa? Itua nĩ rĩanyu na mũtigatue cira na marũrũ, nĩ sawa sawa? Ngauga atĩrĩrĩ andũ aitũ, tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa Padago. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kothi cia moko ĩnyitanĩire na rũhonge rwa Apvotic nĩ yambĩrĩirie mathomo kũrĩ atungatĩri nĩguo kũhota kũmakinyanĩria thĩinĩ wa gũthoma na kwamũkĩra certificate yao ya ũtungata mũkinyanĩru. Nĩ mũbango ũiyũkĩtio na kũrugũrio nĩ University wa St Paul's harĩa ũgũteithĩrĩria atungatĩri gũkinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa gũthoma kũrĩa marĩheanaga certificate ya gĩkĩro kĩa level 3 na level 4. Muoroto mũnene arĩ kũmanora na kũnina atungatĩri a maigĩrĩra arĩa makoretwo makĩhenia etĩkia. Thukuru-inĩ wa University wa St Paul's nĩkuo mũbango wa RPR ũrugũrĩtio wa kũnora atungatĩri ikĩro cia mathomo ma ndini, amu aingĩ ao makoretwo magĩtungatwo na gũtuĩka matiathomire. Professor Abraham Waithima, munini wa Vice Chancellor wa thukuru ũyũ, aratarĩria mũbango ũyũ nĩ wa mwanya kuona atungatĩri aingĩ makoretwo marĩ na ihinda iritũ gũkũrĩkana kumana na gũkorwo matathomire, akiuga mũbango ũyũ wa thirikari nĩ ũkũmahotithia o kwĩgwatĩra certificate ya kũmakũrana. Kugerera ati iguru ra maundu maria mothe tukoretwo tugika ni kwagite gukorwo kwina recognition, tondu andu amwe maingirire utungata-ini uyu mena miaka miingi na angi magakorwo matiari athomu, no riu muthenya wa umuthi St Paul's University yikite undu utari wa kawaida na undu wa mwanya uria ugutuma andu othe aria me thiini wa utungata wa kanitha ni magia na opportunity ya gukorwo makiheo maratathi certified ma gukorwo matrainĩtwo na njĩra ya ti guka kirathi na njĩra ya guka kurora kindu gitagwo competence. Competence kuga atiriri utungata uria uratungata na wira uria ukoretwo ukiruta no ucokaniririe mbica, no ucokaniririe maundu maria mothe ukoretwo winamo no uke mbere ya andu aria examiners na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me raini-inĩ ya gũkorwo magĩkũrora makũ-assess na makũ-assess rĩ makũhe certificate kũringana na level ĩrĩa ũrĩ, kana nĩ certificate kana nĩ diploma. Watakuwa washikandara wa nguvu kwa sababu certificate zao zitakuwa zinachukuliwa kwa uzito sana. Hao mapastors ambao hawajapata nafasi ya kwenda shule, hawajafanya theolojia, wanapata nafasi wakati huu, na ndio katika sekta hii ya uchungaji ama ya kanisa tutakuwa na professionals. Hao ndio mambo ile tunafanya, na ndio hata tunahimiza kila mmoja wetu aingirie the occupational standard. Ni mubango utugiritio ni atungatĩri makiuga ni undu ukurehe ugaruruku thiini wa utungata kuona gutikoretwo na kindu gia kuonania ni marakũranwo na wira uria marutaga. Ningĩ marauga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina atungatĩri matakinyanĩire arĩa makoretwo makĩhenia etĩkia. Kwa rĩu ithuĩ tũraheana certificate ya level 3 na level 4 in Christian ministry, nĩyo nĩ gũteithia makanitha maingĩ mũno na pastor aitũ aingĩ arĩa me macinani, arĩa marĩ mataũni na matiahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo, no Ngai akĩmeta into the ministry. Twĩna kanya gaku atĩ we no ũhote rĩu kũnyita Christian Ministry Certificate kũhĩtũkĩra kwa RPL, na nĩyo Recognition of Prior Learning. Nĩ curriculum ya TVET tondu kũhĩtũkĩra thirikari na Ministry of Education acio nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩku wa gũgĩthima curriculum ĩrĩa mũraheana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Oya, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa Wambui wa Icũgũ kana miri nĩ ngũkuonete. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekũrĩa mwena wa Eldoret thĩinĩ wa igongona rĩa gũkorwo agĩcemania na mũingĩ. Ndĩrenda twambe tũkinye mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua marĩa mũtongoria wa bũrũri araria megemainie na ũtongoria wake. Mũthenya wa ira nĩ ararugũragia kĩoneki kĩa mwaka wa 2060. Reke tũthiĩ mwena ũcio tũigue marĩa marathiĩ na mbere. Oya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na tũkorwo tũgĩkĩigua kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ nakĩo. Ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩ na mbere maranjũria ũhoro wĩgiĩ 2060 kaĩ kũrendwo gũkorwo tũgĩcenjia gatiba. Maya mothe nĩ discussion ĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kana tũgũkorwo tũkĩrĩ nayo ya gũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ningĩ nĩ wakĩmenya twakĩingĩra mwaka wa ũteti na mwaka ũyũ nĩguo andũ makoragwo magĩtwarana mbĩrĩgĩthi mbĩrĩgĩthi. Thaimoni, twambe tũikĩrie aya tondũ nĩ Thaimoni. Thaimoni nĩ director wakwa haha, no mwanake mũnini nĩ hĩndĩ ararigithathire. Ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Samimo Rachel Friend na we Rachel Friend na mũndũ ũgwĩtwo Vic Collection Doris Xavier I think, yeah. Rose na atĩ Rose mũtwarĩ nake handũ nĩ ndageithĩka oro naniĩ. Hena riboti ndĩretha one nĩ ndamĩona, ndĩrerwo atĩ nĩ ndageithio nĩ kana getagwo Shanice Wanjikũ ge kũrĩa mwena wa Ithanga. Nĩ tondũ inyuothe mwa mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgetwo Starlet Shikaya nĩ njũĩ ũtageithĩtio nĩ mbara nene. Ngacokia ngatho twambĩrĩrie na inyuĩ cikĩgera thinacera cia hwaĩ-inĩ, twoka tũtirithanĩtie wega, twathiĩ gwĩ Gatonye, twacoka gũkũ rũgongo gũkũ Ngĩrĩ, twatirithania nginya ciegera thaa 4. Kuma thaa 4 ndathiĩ ndaikĩria ndacokereria mohoro-inĩ, na rĩu nĩ kweherera na ngwĩrithia ũtigwo thayũ ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra ingĩ iria itigarĩte. Ngwamba gũthiĩ gũthũmũra oro hanini, no nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria mũthenya wa kiumia, ũguo niĩ weekend yakwa yanjia ũmũthĩ. Thank you mũndũ gwĩtwo Ciro wa Uhuru Market wĩ mĩtambo-inĩ Lakewood, nĩ ndakuona oro nawe mĩtambo-inĩ, nĩ ngacokia ngatho mũno makĩria. Njĩtagwo Maina Kĩhũa mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ndikiuma nyĩkĩ tuma na nyarari ĩno ĩtagwo Wangũi wa Mwangi metha-inĩ wa thĩinĩ na njĩra ya ciĩko. Kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ũmenyerere nja ndĩkĩenjagwo irima iriku waya kũrĩ njogo yarĩwe, na nĩ atĩ nĩ ũkĩũĩ ũtenda rũkĩrĩ nja naguo werirwo ndũkĩrĩ mwĩthemere. Hwaĩ-inĩ mwega wa kĩrathimo, Ngai amũikarie na amũmenyerere nginya tũkonana karĩki-inĩ oro gaka. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, nyitanagĩra nawe hĩndĩ ya itaha rĩa muoyo kiumia rũcinĩ. Na rĩu Mwathani ageka maũndũ manene, tũranyitanĩra nawe o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 7 1:30 thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV. Tũkanyitanĩra mũthenya wa gatano, wa gatano nĩ thaa 3:30 thutha wa mohoro, ndagĩka 5 tũkomanĩrĩria rũgendo-inĩ hĩndĩ ya itaha rĩa muoyo. Tũkanyitanĩra mũthenya wa Juma thaa 2:50 tũtigĩtie thaa 3, nakuo kiumia thutha wa gũthiĩ kanitha na angĩ matahotaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, thaa 7:30 tũkagĩa na ndagĩka 30. Ici ingĩ nĩ 5 5. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai e bata na ithuĩ, na ndĩrakwarĩria ndĩ mũtumia wendete Ngai na mũtumia ũkoragwo arĩ general overseer Prayers Beyond Boundaries Ministries. Na kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio 5, tondũ ndagĩka 5 no ciĩke maũndũ manene. Ndagĩka iria woyaga ũkaigua kiugo kĩa Ngai, ndagĩka iria woyaga ũkahoya, ndagĩka iria woyaga ũgathikĩrĩria rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, ndagĩka ciothe woyaga ũgaikara thĩ ũkaheo kiugo toguo ũthikĩrĩirie, ndagĩka icio ti kũrĩra ciũragĩra, ndagĩka icio ũkoragwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo investment. Nĩ mũthithũ mũndũ aigaga, na ndamenya, tũtimenyaga harĩa mũthithũ ũyũ ũrĩgũteithĩria, no ũtũũro ũyũ nĩ tũbataraga mũthithũ. Kiugo gĩa gũgwĩkĩra hinya tũgĩthiĩ na mbere, tondũ wĩ wa bata na ndĩ wa bata. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Kristo aheaga andũ arĩa mamwetagĩrĩra, nĩ kũrĩ kĩrĩa Kristo aheaga andũ arĩa mamwenda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio, no tũkwenda hanini tu tũrũthĩrĩrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 17. Nĩ Jesu Kristo warĩ na ihoya, akĩhoya Jesu mbere ya kwambwo mũtharaba-inĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, kana kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, Jesu arĩkia kuga maũndũ macio rĩ, agĩtira maitho akĩrora na igũrũ akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Baba, hĩndĩ nĩ nginyu, gocithia mũrũguo nĩguo nake mũrũguo akũgocithie. Mũhari wa kerĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũhete ũhoti wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Na rĩu ũyũ nĩguo muoyo wa tene na tene, kũmenyana nawe we Ngai ũrĩa wa ma, na kũmenyana na Jesu Kristo ũrĩa ũtũmĩte. Ndagĩka ithano citũ igĩthira rĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo Jesu aheaga andũ ake, amaheaga muoyo. Jehova, twahoya hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, naguo muoyo ũrĩa ũtũmaga andũ mahote gũtobora kũrĩ kũritũ.